Ah, mwathani arogocwo kiugo kĩa muoyo Jesu witũ anenehe Jesu akumio mũrĩ andũ ega ithuĩ tũrĩ ega no heho ĩratũnyita gũkũ no tũtiragĩkĩmaka tondũ Ngai witũ nĩ mwega ndehire twana tũwoku hanini nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩega so no ndaigua nĩ tũkũgayana kiugo kĩa ũmũthĩ nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo na rĩrĩa wĩna kiugo kĩa Ngai wĩnyitĩrĩire rĩrĩa wĩ mathĩna-inĩ kana rĩrĩa ũraigua ũtarĩ na mwĩhoko mũno kiugo kĩu nĩ gĩgũteithagia wakĩririkana koguo kiugo gĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa ndĩrenda twarie kana kĩrĩa ndĩrenda tũcĩe ũmũthĩ gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Second Corinthian kana gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorintho wa kerĩ 12:9 nakĩo gĩkaiga atĩa kĩraiga atĩrĩrĩ atĩ nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ wega wakwa nĩ ũkũiganĩte tondũ hinya wakwa nĩ wonekaga harĩa hatarĩ hinya kwoguo nĩ ngwĩraha ndĩ na gĩkeno nĩ ũndũ wakwa kwaga hinya nĩguo hinya wa Kristo ũikarage thĩinĩ wakwa mwathani aragocwo ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo eh, Paulo rĩrĩa arĩ na na mũigua ũrĩa ageragia kwĩra Jehova atĩ aũrute nake Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ wega wa Ngai nĩ ũiganĩte Paulo nĩ tondũ nĩ ageragia kũmwĩra amwehererie mathĩna marĩa arĩ namo kana mũigua ũrĩa twĩragwo Paulo arĩ naguo nake Ngai akĩmwĩra atĩ harĩa honekaga hatarĩ hinya hau niĩ nĩ niĩ nyingĩraga Bwana asifiwe. Koguo rĩrĩa wĩkora mahinda-inĩ maku rĩrĩa andũ marakwĩra ũyũ ndarĩ ũndũ angĩhota, ũyũ gũtirĩ kĩndũ angĩtuĩka, ũyũ gũtirĩ kĩndũ angĩhota, hau nĩho Jesu Kristo nake okagĩra akeyonania tondũ nĩ akwendete na kila mũndũ ombĩtwo nĩ Ngai na mũhiano wake. Koguo Ngai nĩ amenyaga harĩa we ũtarĩ na hinya kana harĩa ũraigua atĩ ndũngĩhota, hau nĩho Ngai witũ okagĩra nĩgetha ahote kwĩgocithia. Wanekora wĩ handũ ũtangĩhota kwĩĩkĩra ũndũ kana ũgakorwo nĩ ũrageria nĩ ũrageria nĩ ũrageria na andũ magakuona na makona biũ nĩ ũrerutanĩria mũno na ũkageria kwĩthumbũra mũno okorwo nĩ biacara ũgakora nĩ ũhacũrire mũno ũgekora atĩ nĩ ũreka maũndũ marĩa magĩrĩirwo gwĩka biacara-inĩ yaku kana mathomo-inĩ marĩa we ũngĩkorwo ũgĩthoma ũgakorwo nĩ ũgeririe mũno ona kana marriage-inĩ yaku ũkaigua nĩ ũrerutanĩria mũno nĩgetha ũkorwo na kĩhiko kĩega nake Ngai akĩra Paul atĩrĩrĩ hau ũrona ũtarĩ na hinya rĩ hau niĩ nĩ niĩ ndĩrĩũkagĩra Praise the name of the Lord. Hau nĩho ndĩrĩonanagia kana ngonania hinya wakwa. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ kana kiugo kĩa mũthĩ nĩ gĩa gũtũmĩrĩria tũtige kwĩira na tũtige kwĩona ta tũtarĩ ũndũ tũhotaga kana tũtige kwĩona ta tũrĩ a tũhũ tuone Jesu hau haroneka harĩ ha tũhũ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ hau nĩho Ngai witũ okaga agatũrathima na akeyonania e Ngai mwega na Ngai arĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo rĩngĩ ũkona rĩngĩ mwana waku nĩ ũrona ta atarathiĩ na mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire na ũkageria ona kũmwarĩria ũkageria ona kwaria nake ũkageria gwĩtia mahoya na ũkaigua andũ makiuga atĩrĩrĩ ũcio rĩ ciana ciao cikoragwo cihana ũũ ũcio rĩ maũndũ mao rĩ makoragwo mahana ũguo na nĩ we nĩ ũgeretie koguo rĩ Ngai nake araiga atĩrĩrĩ hau ũrona hatarĩ na hinya hau niĩ nĩho njũkagĩra praise the name of the Lord so I want to encourage you and to tell you that hau ũraigua ũhatĩrĩirio mũno kana ũtarĩ na hinya wa gũkũhota Jesu Kristo nĩ araiga wega wake nĩ ũmũiganĩte nĩgetha eonanie handũ hau koguo mũgĩe na hwainĩ mwega mũrĩ arathime ndikwaria mũno tondũ moko makwa nĩ mambĩrĩirie kũganda be blessed in Jesus name amen amen amen.